kwamukira no gukorwo tutire tuonana na maitho no maroho maitu Ngai ni amohithanetie na hindi ciothe twagiuka Ngai ni atwaragiria na agagiturathima. Thank you so much mundu gwitwo Njoroge James ni tondu wa kwarahuka rucini tene na ni wega ni tondu wa gutunyitirira my brother Sky kuma kuria thoko ya Marigiti mena Sarafina wa Kenya Njui. Thank you so very much ni tondu wa kwarahuka na eno ni jeshi ira yukiraga rucini tene ni tondu wa kwambararia Ngai. Ni kuri na kirathimo hindi iria wa sacrifice toro waku, hindi iria wa sacrifice maundu maku na werutira undu ucio ni uhutagia Ngai hindi iria wa sacrifice toro waku na watiga mirengeti wauma nigetha wambararie Ngai nigetha wigue kiugo kia Mwathani. Ni kuri na kirathimo kiumanaga na undu ucio na koguo ndukone tari tuhu ti tuhu gukiraga rucini tene kwambararia Ngai ti tuhu gukiraga rucini tene kumathia uthiu wa Jehova. Kiugo kirauga aria mari mumathagia na kio ni mari muonaga to kumumathia tu no ni kumumathia na kio. No nginya ngikorwo ni urabatara maumirira matari ma kawaida no nginyo nawe wirutire na njira itari ya kawaida. Maita maingi ni twendaga maumirira kana result different no tugathie na mbere guikara muturire all the same. Angikorwo ni urabatara kuona maumirira ma mwanya, if you want an extraordinary result no nginya nawe wambiriria gwika maundu extraordinary, maundu matari ma kawaida. Ndungieterera maundu matari ma kawaida nawe uraikara muturire wa kawaida. Angikorwo ni urenda kuona anja, angikorwo ni ukwenda kuona maumirira matari ma kawaida, angikorwo ni ukwenda kuona maundu manene ma kumakania na ma kugegania no nginyo nawe wage guikara muturire wa kawaida. Hindi iria mutumia agia nada na akanjia kuhaririria ni tondu wa kugia mwana, muturire wa mutumia ucio riu ndutwikaga wa kawaida. Mutumia ucio ndungimukora kundu guothe, mutumia ucio ndariaga irio ciothe, mutumia ucio ndekiraga nguo ciothe no indi ni ambagiriria kwihaririria ni tondu wa kiria ena kio ti kindu gia kawaida. Nama angikorwo ni ura expect extraordinary maundu matari ma kawaida thiini wa muturire waku no nginyo nawe wambiririe guikara muturire utari wa kawaida. Good morning. Guku ni gwa Kameme Kayo ka muingi ikihanda wega thaa 10:39 na nigwenda tukorwo tukiguria mandiko muthenya wa umuthi ni tondu ni ndiraigua Ngai akinjira atiriri ati kiria giothe tukwamukira thiini wa muturire witu, angikorwo kwina kindu giothe gia bata tukwamukira thiini wa muturire witu no nginya turwe bara nigetha tukiamukire. Hindi iria Ngai erire Israeli ati ni eguthia mahe bururi wa Kanani na marathime na migunda na utonga. Hena kindu kimwe ndenda umenye atiriri, migunda iria Ngai erire Israeli ati ni ekumahe, itura riria Ngai erire Israeli ati ni ekumahe, motonga maria Ngai erire Israeli na migunda ni yaikarirwo ni thu, ni yaikarirwo ni andu. Na koguo kuga ni uguthie kweheria andu acio nigetha utuike wa kwigwatira ni kurabatarania bara nigetha wamukire kindu kiu Ngai akwirire. Na rucini rwo muthe ndaigua Ngai akinjira atiriri nigetha twamukire kiundu kiu kinene thiini wa muturire witu, nigetha tutuike kiria Ngai arenda tutuike thiini wa muturire witu, ni kuri na bara tukurwa na tutuike agutoria. Ngai witu ni endete muno especially hindi iria tunathie bara na tugakorwo tutire na hinya no thu igakorwo cina hinya gutukira. Ngai ni endete muno kwetanio na acio maronekana ta matari na hinya. Ngai ni endete muno gwetanio na andu acio maronekana ta matari na kiene. Hindi yothe ungikona ugithie thiini wa muturire waku and you are just about kuingira thiini wa promises kana ciraniro cia Ngai, hindi iria wothe wana kuhiriria breakthrough yaku, hindi iria yothe wana kuhiriria kuingira thiini wa destiny yaku ni gukoragwo na bara. Nejuino andu ingi kana muturire witu no twende muno kurehagirwo irathimo ona silver plate, no twende muno gukoraga maundu magikika o uguo, no twende muno gokira rucini ugakora maundu ni mekikire, ugakora ni wonire mugunda, ugakora ni ugeire family, ugakora ni ugeire maundu manene. No ndirenda gukwira anything that is precious and valuable, kindu giothe ni kia goro, kindu giothe kina bata, kindu giothe kingicenjia muturire waku no nginya urirwa bara nigetha tuike wa gukiamukira. Nigwenda turore rugano rwe thiini wa Joshua thiini wa Joshua 11 kamuhari ga 5 na muthenya umwe Aisiraeli
hindi ria matongoragio ni Joshua kuingira thiini wa bururi wa Kanani ni macemanirie na bara na ti bara imwe ti bara igiri. Actually mundu gwitwo Joshua aruire bara 32 agitorio imwe no ne watoririo no acokire akimicokera ringi na agitoria. Mundu gwitwo Musa Ngai niamuhete anointing na makamuhe maguta makuruta ciana cia Isiraeli Misri. Ngai niamuhete kindu gitagwo mandate, Ngai niamuhete uhoti, Ngai niamuhete wira wa kuruta ciana cia Isiraeli Misri. No hahinda ria miaka 40 ciana cia Isiraeli ciaturaga ithiururukaga weru-ini ni tondu Musa ndanegeretwo uhoti wa kuingiria ciana cia Isiraeli thiini wa itura ria Kanani kana thiini wa promised land kana thiini wa bururi wa cikiraniro. Na hindi ria mundu gwitwo Musa akuire niho Joshua arahurirwo ni Mwathani na kirwo ndugetigire ningukorwo ndi hamwe nawe. Anointing kana ihaka ria Ngai ekirite iguru ria Joshua ni ria kuingiria ciana cia Isiraeli thiini wa bururi wa ciiraniro. Na rucini rumuthi kwenda gukumenyithia na ni ihoya riakwa ati Ngai aroikurukia ihaka ria nie nawe iguru ritu ria guingira thiini wa bururi wa ciiraniro. Na kwina mundu rucini rumuthi Ngai ahete maguta, kwina andu Ngai ahete uhoti, kwina andu Ngai ahete mandate makuingiria andu angi thiini wa bururi wa ciiraniro. Musa Ngai ndamunengerete uhoti ucio na nikio maturaga moruraga miaka 40. No Joshua ni anegeretwo uhoti ni Ngai na akaheo maguta magutonyia ciana cia Isiraeli thiini wa bururi wa Kanani. Na nikio Ngai arera mundu gwitwo Joshua ndugetigire ni tondu ni amenyete bara iria ci mbere ya Joshua ni bara nyingi. Nigetha megwatire kana maingire thiini wa bururi wa Kanani ni nginya mangiaruire bara ni tondu bururi ucio ni waikarirwo ni Ahiti, ni macemanagia na Jebusi, ni macemanagia na andu mihiriga yothe Aperizi, andu metagwo Ahivi maturaga kuu thiini wa bururi ucio. Na wira wa Joshua wari wa gutongoria Isiraeli kurwa bara nigetha mamukire cikiraniro kia Ngai thiini wa muturire wao. Thiini wa Joshua 11 kamweri ga 5 karauga atiriri, athamaki aciothe magituranira mbutu ciao na makiamba kambe hamwe gukuhe na mai ma Meromu nigetha mahurane na Isiraeli. Ati athamaki makinyitana athamaki a mabururi mwanya mwanya makinyitana nigetha marwe na Aisiraeli ni tondu mabururi maya ni mamenyaga atiriri andu aya ni mararwa bara na makahotana. Reke tunyitane ithuĩ ta athamaki a mabururi mwanya mwanya nigetha tuthie tukarwe na Aisiraeli. Nima Ngai ni eranĩire ciiranĩro ciake na akera Isiraeli na akera Musa ati nĩngatwara ciana cia Isiraeli bururi wa Kanani. Ciiranĩro cia Ngai ni na ameni. No thutha wa Ngai kwirira ciana cia Isiraeli na akimahe kiraniro ati ningamuingiria thiini wa bururi wa Kanani, no na merire uguo ni kwari na bara iria Isiraeli no nginya mangiaruire nigetha megwatire ciiraniro cia Ngai. Ni Ngai ni akwirire kihiko kiega, Ngai ni akwirire muturire mwega, Ngai ni akwirire ni ukugia migunda, Ngai ni akwirire thayo na gikeno. No thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri na bara iria no nginya turirwa na tutuike gutora. Ni njui ndumiriri ino no wage kumenyita wega muno ni tondu aingi itu tungienda bara citu irona kuu, tungienda maundu mega na maundu mekikite, no Ngai ona akwirire kiraniro giake ni arabatara nawe urugame urwe bara na aria megukorwo makirwa nawe. Hindi iria yothe Ngai aria kiraniro thiini wa muturire waku, hindi iria Ngai arenda gukuingiria thiini wa level ingi muturire-ini waku, hindi iria Ngai arenda gukuingiria thiini wa destiny, hindi iria Ngai arenda gugutonyia thiini wa kiraniro kiria kwirire, ni kunyitanaga athamaki kana andu makanyitana nigetha mokirire kiria Ngai arenda gwika muturire-ini waku. Na ndenda gukwira atiriri, ungikona shaitani atekurwa nawe thiini wa rugendo ruru, menyerera mutigakorwo murathie njira imwe.
Thini wa muturire o shaitani tucemanagia nake head on collision. Aturaga aroite bara na ithui, aturite ambararitie thu nigetha cirwe na kiria githinie witu. No ni gwenda kugoca Ngai rucini rwa muthi ni tondu bara iria turathie kurwa Ngai witu ni atuhete assurance, kaga ni Ngai ni atuhete uma ati no turitoria. Kiria Ngai arenda na kiria Ngai arabatara ni urugame na maguru maku nigetha ung'ethanire na thu ici, nigetha ung'ethanire na thu ici. Imagine athamaki makanyitana. Na reke ngwire ungigacuthiriria thiini wa muturire waku kana urore na thutha ni ukurealize ati hindi yothe wanathie kwamukira kindu kuma kwi Ngai kana hindi ria maisha maku marathi gucenjia, andu ni manyitanaga, andu nginya matarari urata, andu mataramenyanaga, andu matararanagiria ni moyanaga riu makanyitana magatuika arata nigetha marwe na kiria githiini waku kana marwe na kiria urathie kwamukira. No ngikona gutari bara cirambarario iguru ria muturire waku ni kuga hatiri undu ureka. No gukorwo mundu mugire atiriri, if people will not fight you, then you are doing nothing. Angikorwo ndugucemania na bara, angikorwo ndu matigukwaririra hau urutaga wira, angikorwo gutiri na ndu maragucuka, angikorwo gutiri na ndu marakuhuthia, angikorwo gutiri na ndu mathiite makanyitana na hau thutha, andu nginya matarari urata makanyitana nigetha magukirire toria athamaki aya manyitanire nigetha marwe bara na Aisiraeli, then umenye gutiri undu ureka. No hinde yothe woya ikinya nigetha wambiririe kuingira thiini wa destiny na kirathimo giaku, thu ni kwarahuka ciarahukaga. No rucini rwa umuthi ndenda kugoca Ngai ni tondu ngithoma kiugo kiu ri thiini wa Joshua 11 kamweri ga 5 ati athamaki acio othe magituranira, andu ni megwituranira, thu ni cigwituranira nigetha marwe na biashara yo yaku, thu ni cigwituranira nigetha marwe na family yo yaku, thu ni cigwituranira nigetha marwe na kiria Ngai ekirite thiini waku. No thikiriria uria kiugo kia Ngai kirauga. Nake Jehova akira Joshua atiriri, ndukametigire. Nigwenda unyite kiugo giki, ndukametigire. Acio mararugama kung'ethanira nawe, acio marugamite makigeria kuhoria mwaki uria Ngai akitie thiini waku, acio manyitanite ati nigetha mone mucii waku ni wagwa, ati mone muthuri na mutumia ni matigana, acio manyitanite nigetha matigirire ati ihaka riria Ngai ekirite thiini waku ni rianjiriirie, ni rianjia guthirari, acio manyitanite ri Ngai akira Joshua ndukametigire. Do not fear. Nidirutaga muno thiini wa muturire wakwa attack guoya, tondu guoya niguo tumaga twage kwamukira, guoya niguo tumaga twage guthingira thiini wa haria Ngai arenda tuingire, guoya niguo giragia twage kuona unene wa Ngai kana twage kuona irathimo cia Ngai muturire-ini witu. Na ni wega kindu kiria witigagira muno cemania nakio, tondu kiria guoya wikaga wendaga uthie opposite direction ya kuria Ngai arenda uthie. Hindi yothe wona wanjia kuingiria guoya na gwitigira umenye riu ni wanjia kuraihiriria kirathimo giaku. Na nikio thiini wa Biblia kiugo ndugetigire nigicokeretwo hakwi maita 355 na mwaka ukoragwo na thiku 365. Koguo o muthenya ni kuri na kiugo Ngai arauga ndugetigire. Niki kiratuma Ngai ere Joshua ndukametigire ni tondu ni aramenya atiriri, the moment wambiriria gwitigira na kuigwa guoya ati tondu ni urarirwo, ati tondu kwina andu maragubangira undu muru, ati tondu kwina andu mararia maundu moru iguru riaku, wambiriria kumetigira, hau no wanjagia guthie opposite direction kana ukanjia guthie haraya na kirathimo giaku. Rucini rwa muthi ndoka gukwira ndukametigire. Acio manyitanite, thu icio irurunganite, mbutu iyo yothe yukite na mbarathi nigetha matigirire ati ndunaingira thiini wa kirathimo giaku. Thiini wa ritwa ria Jesu, Joshua lerwo ni Mwathani ndukametigire. Do not fear. Ndukametigire. Uguo niguo Ngai arera Joshua. Niki tondu rucio ihinda ta riri ningamaneana othe kuri Isiraeli moragitwo. Hallelujah.
kire kiratuma Ngai arauga ndugetigire thiini wa mbara ino turarua ya kwamukira irathimo citu. Reke ngwire my sister, my brother, agikorwo muci waku ni ukurugama ndukurugama oguo tuhu, no nginya urwe mbara thiini wa maru, withingire maru-ini maku urwe mbara ino utindikane nao, ndukametigire tondu rucio Ngai witu ni egukuhe uhotani. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Ngai akira Joshua ndukametigire tondu rucio ri andu aya othe ri thu ici ciothe ri ni ngacineana moko-ini ma Isiraeli mere moragitwo. Ndirenda gukumenyithia atiriri, thu icio ciothe urona ciambararite ri kumbe mbara ino urathie kurwa ndiguikara, it will not last. Mbara ino uragerera, mbara ino urarua ndiguikara ihinda iraihu, ti ihinda inene, no ya ihinda inini, tondu Ngai arauga uhoro wa rucio no gukorwo rucio rwaku rugakorwo ari rucio Tuesday, no gukorwo rucio rwaku ni muthenya wa Friday, no gukorwo rucio rwaku ni wiki ino ingi turorete. No mana kihoto ni atiriri, muthenya wa rucio ri Ngai ni akaneana thu ici ciothe moko-ini maitu na cigoka cinjurage. Koguo tutigwitigira maundu mothe mangikorwo mambararitio, thu ciothe cingikorwo ciambararitio, hinya wothe wa ngoma na ndaimono iria ikoretwo ikirua na muturire waku na muturire wakwa. Kiugo kia Ngai kiuga tutigwitigira, we shall not fear. Joshua hetwo mandate na ihaka ria kuingiria ciana cia Israeli thiini wa bururi wa kiraniro. Muru na mwari wa ithe witu ni ukuingira thiini wa kiraniro kia Ngai, ni tondu irathimo cia Ngai na ciraniro cia Ngai ni eririria macio weririirie thiini wa ngoro yaku. Ciraniro ciothe Ngai eraniire thiini wa muturire waku, onokorwo ni gukorwo na afya njega, ciraniro icio Ngai augite ni na ameni. No nginya Ngai arihingia. We urabatara kwaga gwitigira na kurugama, ni tondu rucio Ngai ni gukunengera thu ciaku moko-ini maku cinjurage. Acio makoretwo makiaria, acio makoretwo magikuguithia thi, na reke ngwire undu umwe, agikorwo andu ni maiguaga hindi ĩrĩa wambĩrĩria kwambarara, hindi ĩrĩa wambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa irathimo ciaku, people will hear about it. Athamaki aya nĩ kũigua maiguĩte ũhoro wa Isiraeli ũrĩa makoretwo makĩrũa na kũu mbere, ũrĩa makoretwo makĩhotana, ũrĩa makoretwo magĩka. Nĩ maiguĩte ũhoro, na reke ngwĩre andũ nĩ maiguaga. The moment wambĩrĩria gwĩka ũndũ, andũ nĩ manyitaga riboti, na thũ nĩ inyitaga riboti. Hĩndĩ ĩyo wahingũra biacara ĩyo, andũ nĩ manyitaga riboti. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gwĩka ũndũ, noguo thu ciarahukaga, noguo andu manjagia kwaria iguru riaku. Matire na thina nawe angikorwo komaga thi, gutire mundu wina thina nawe angikorwo nduri undu ureka, gutire mundu wina thina nawe angikorwo wetu ni utete kioneki, ona nduri na mwihoko, ona we mundu tuhu, gutire thina, gutire mundu gakwariria. No the moment woya ikinya wambĩrĩria kuingira thiini wa irathimo ciaku, thu ni kuigua ciguaga, andu ni manjagia riu kwaria. Hau niho andu manjagia gukumenya. Hindi ĩrĩa ũratwarithia mũgogoteni, gũtirĩ mũndũ ona ũngiuga nĩ wĩkaga. Hindi ĩrĩa ũratwarithia mũgogoteni, hindi ĩrĩa ũraruta wĩra wa gũtuma iratũ, ona gũtirĩ mũndũ ũkwaragĩrĩra, ona gũtirĩ mũndũ wĩ shughuli nawe. No hindi ĩrĩa makuona na kanisa nsani, kana mona wagũra gakari, kana maigua nĩ ũragũrire gaburoti, hau niho ciambagĩrĩria. Andũ magakĩambia kwarahuka, makahũthĩrwo nĩ shaitani, thũ cikarahuka, andũ makanyitana nĩgetha marũe na kĩrĩa Ngai arenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku. No rũcinĩ rwa mothe ndugetigire, do not fear. Hallelujah. Joshua kirwo nĩ Mwathani ndukametigire, nĩ tondu rũcio nĩ ngakorwo ngĩmaneana moko-inĩ ma Isiraeli. Na ndinamaneana ũguo tu, ndinamaneana marĩ orage. Ndinamaneana marĩ orage. Na kugu rucinĩ rwa mũthĩ nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũgetigire kupambana nao, ndũgetigire face shaitani head on collision. Nĩ tondu Ngai arauga atĩrĩrĩ, rũcio ihinda ta rĩrĩ, mũthenya wa rũcio rĩ, nĩ nganeana thũ ici moko-inĩ maku. Nĩ Joshua 11 kamweri ga 5 gũthiĩ na mbere nginya kamweri ga 9, atĩ ndigwĩtĩkĩra gũtorio. I will fight for my blessing. Nĩ ngũrũa nĩ tondu wa kĩrathimo gĩakwa. Kĩndũ gĩothe kĩa goro nĩ kĩrĩ thogora, kĩndũ gĩothe gĩa bata, kĩndũ gĩothe
kindu giothe kingicenjia muturire waku ni kuri bara ukurwa gitigoka tu oguo moko-ini maku na silver plate ni njui no wende oguo ni njui no wende gukira rucini rumwe ukore ukioni nyumba runda ni njui no wende gukira rucini rumwe wikore no mane atiriri Ngai ni atwiriire kiraniro na irathimo no nginya turwe bara ni tondu irathimo ici ni cikareirwo ni thu na no nginya tweherie thu nigetha tutwike akwamukira thiini wa ritwa ria Jesu guko ni gwa kameme ni tondu rucio Ngai ni akatwika kuneana thu citu moko-ini maitu bare uragerera na bare urarwa mwane na muru wa ithe witu ti ihinda iraihu. It will not last for long. Ndiguthi ihinda inene ni tondu Ngai arari uhoro wa rucio ati rucio ni gukwagira na rucio maundu ni megukorwo mega na ni nyonete na ngacemania na andu na ngona andu ingi muno ni maigireirwo ni kindu gitagwo depression tugekora riu ni tuhinyireire muno no ni gwenda rucini rwa mothe witikie na witikanie nani ati ni tukurwa bara ino na ni tugutobora. We shall overcome this. Andu aya manyitanite na thamaki ya makanyitana mokirira Israeli ni tondu Ngai ni amereire maingire thiini wa bururi wa kiraniro no kiria thu ici irageria gwika ni kuhinda ni gwikira ruthingo ni kugiririria ciana cia Israeli maingire thiini wa bururi uria Ngai amereire na kiria shaitani na thu na andu aria matakwendete mareka ni kugiririria we kuingira thiini wa kiria Ngai akwirire. Thu cirarugama o muthenya cigiguikurukia thi cikigeria gukuonia atiriri ndungihota andu marageria gukuonia atiriri you cannot make it. No ni gwenda gukumenyithia atiriri ni kugeria thu cirageria ndukamukire kiria Ngai arenda wamukire muthenya wa umuthi. Matirugamite magikwaririra matirugamite makirwa nawe ati tondu wa ndungi no nigetha ndukaingire thiini wa destiny ndukaingire thiini wa kirathimo giaku. No kiria gukumiriria toria Ngai erire Joshua ndukametigire guoya ni iherithia na guoya niguo tumaga wambie kuraihaniriria na kirathimo giaku. Guoya niguo tumaga wanjie kuhura makinya na thutha. Ndrenda uthio cemanie na ngoma head on collision ndrenda uthio cemanie na thu head on collision uguo niguo Ngai arera Joshua ndukametigire thio cemanie nao cemania na kiundu kiu witigirite muno kiu urona ta gigukunina thio cemanie na kio tondu Ngai arauga ndugetigire ni tondu rucio Ngai ni agakorwo neanite thu moko-ini maku. Bare urarwa ndiguikara ihinda inene bare ndiguthie haraihu ni gukinya muthia muthenya wa rucio rwaku no rugukorwo rwi rwega rucio rwaku ni rugukorwo rwi rwega muru na muru wa ithe witu ndugetigire na kugo maundu maya turagerera ona ni tondu wa covid moritu maria turagerera bare no turarwa ya murimu uyu ndugetigire mwari wa ithe witu. Don't throw in the towel. Nduka give up. Nduka kwe ngoro. Ndugetikanie na thu gukumakia. Ngai arauga atiriri ndugetikire kuya guoya endikirie ngoro yaku na witikio ihuria ngoro yaku na witikio nyambirire gukwira ndakwira witikio ni wofu ngoro nio shafi Ngai atunengerete guthie tukihinguraga mirango ire yothe hingitwo ni thu rucini rwa muthi murango wothe uhingitwo ni thu nigetha ndukaingire thiini wa kiraniro giaku. Ndirenda kwaria thiini wa ritwa ria Jesu oya shafi yaku riu ya witikio na wambiririe kuhingura murango ucio ni tondu Ngai arauga ndukametigire. Ngai ndarauga umorire Ngai ndarauga uthie wethe solution ingi no Ngai arauga uthie cemanie nao cemania na kiundu kiu cemania na bare yo mirwe ni ugutoria ni tondu Ngai e hamwe nawe. Gukore gwa kameme kau ka muingi thaa 11 na ndagika 10 gacokie ngatho muno ni tondu wa we warahukite na we ukiri hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi. Madam Karo kuma